THIBITARI-INI munene wa KERUGOYA KAUNTI ya Kirinyaga nikuo gavana WAIGURU arekereirie ateithiria arigitani a matura 1250 aria megukorwo magicera o mucii niguo gutungatira muingi. WAIGURU ugite arigitani aya ni marikitie kuheo macini cia guthurima mirimu ta ya cukari, kuhaica thakame na urugari kuri ciana. Twamabe kit icio ciena weighing scale ya guthima kiro cia mundu mugima na mwana, ina tape measure ya guthima kana mwana ni arakura wega, ina blood pressure machine kurora blood pressure, ina kamashini karia karoraga sukari. O murigitani agairwo micigana rimwe ria rikoragwo agicera o muthenya na ona thina agathirira murwaru thibitari ria eguthie. We currently also work within what we call the community health unit, and every community health unit have a health facility that is assigned to them. So if they find somebody who's not feeling well, they can refer them to the health facility. Thirikari ya Kirinyaga unyitanĩri-inĩ na mbunge ya kaunti ĩno nimegukorwo makiiga mbeca budget-inĩ niguo kuhuthia mithiĩre ya ateithiria aya magitungatĩra muingi. Na turenda twarĩrĩrie na aya MCAs aitũ tuone budget ĩno iroka ũrĩa tugakorwo tubetwe mbeca na revenue ĩrĩa tugakorwo tunganĩtie twathiĩ uka mbere ura tugwikane tugwikatea tumagurire means of transport. Ihinda-inĩ riu WAIGURU ni atarĩirie mubango wake wa kugacirithia ugima wa mwiri kuria thirikari yake ĩrĩkĩtie gwaka mathibitari 20 matura-ini na kwambatiria ikiro mathibitari-ini ma Kirinyaga, Thagana na Baricho nginyagia gikiro kia level 4. Ateithiria ya arigitani matura-ini ni megukorwo magiteithĩrĩria kunyihia muhatikano wa arwaru mathibitari-ini amu mari na uhoti wa kurigita mirimu minini. Equipment sisi twamube riu wira ucio wa primary health care ni ukorwo na mwega zaidi, twoka nginya guku thibitari cia KERUGOYA twagi andu ni undu maroretwe kuria macinani na makahonera kou na mirimu yao itina kinya kundu gwa kuretwo nginya guku level 4 na level 5. Handu-ini ha Kameme TV kuma thibitari-ini wa KERUGOYA kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa AKIARIA.